Athii kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mathiĩte na mbere kwĩharĩrĩria gũthiĩ icagi-inĩ kũnyitanĩra na endwa ao kũngũĩri wa mambũra ma thigũkũ. Mĩhang'o ĩno ĩkĩoneka kũnyita thing'a thitĩnji-inĩ cia matatũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũrĩa magana ma andũ matũnganĩte wabici-inĩ cia kũgata tigiti wa gũthiĩ kwao, gũkũ namba ya andũ ĩkĩonekana kũnyiha gũkĩringithanio na mĩaka ya hau thutha. Uchumi iko mbaya baba, kwa sababu the last 2 years hapa ingekuwa imefurika. Venye unaona sasa hii hakuna hata watu. Wenye wanasafiri ni wachache, na wakikuja hapa wanalia, watu wana pesa. So ni changamoto kubwa sana. Gũkĩrĩ ũguo thitĩnji-inĩ itiganĩte namba ya arĩa marathi yonekete kũneneha, amwe makiuga ona thengia wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kwambatĩra no nginya makanyitane na endwa ao gũkũngũĩra thigũkũ, kuona nĩrĩo monaga kahinda ga gũcemania na gũkenanĩra marĩ hamwe. Prices zimepanda, prices zimepanda sana. So unaona mostly tunaendanga na 1650, saa hizi ziko 1850, then ukiangalia gari zingine ziko kama 2500, 2k. So unaona ukipiga hiyo hesabu na hiyo ya kwenda na kurudi unaona iko juu sana. Aruti a wĩra thitĩnji-inĩ maugĩte kũrĩ na mĩena ya bũrũri ĩrĩ na athii aingĩ, ũndũ ũrĩa ũramatindĩkĩrĩria gwetha ũteithio wa ngari kuma sacco ingĩ, kuona namba ya athii ĩrathi na mbere na kuongerereka. Tuseme ruti kama Western, watu wa huko ni kama ni watu wengi. Hata ukiangalia ruti ya huko Western Nyanza, watu wako. Hata magari naona ruti yao wameongeza. Sasa hivi biashara sio mbaya vile, wateja naye ni wengi, nauli pia tumepandisha iko juu. Bei tulikuwa hapo mbeleni tulikuwa tunakata 1200 na sasa hivi tunakata 3000, 2500. Gũkĩrĩ ũguo matereba maugĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra matereba marĩ na ũhĩgĩrĩru wa kĩrathi kĩa igũrũ, na ngari ciao nĩ ciathũrimwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngiumĩria mũno makĩria rĩrĩ kũrathi na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tumeweka mikakati kubwa sana kwa madereva wetu. We are checking them as they leave. Tunajua gari gani inaingia hapa. Kuna magari zinakuja hapa kubeba. They have to comply. Rĩrĩ makiri ma andũ mathiĩte na mbere na kũinũka kwa icagi-inĩ mambũra-inĩ ma mathigũkũ. Wagi wa ngari na fĩa kũhaica nĩmo moritũ marĩa marauga maratũngana namo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.